Rĩrĩ irio ciothe cikoragwo na time itiganĩte ya digestion. Tarĩu ko nta iria wagwo nĩ kũrĩnyua thutha biũ indo ici ingĩ tondũ narĩo nĩ rĩtake longer ku digest. Matunda nĩ matekaga kahinda karĩa kanini mũno. Koguo wambĩrĩra matunda. Wambĩrĩra gwa kwanjĩrĩra tũmaĩ, karanga, ũrĩe matunda, kuma hau ũrĩe cabbage, kuma hau wanjĩrie starch, ũrĩe protein, ũrĩnyue iria. No ũngĩambĩrĩria atĩ raini-inĩ ona andũ machef marĩa moĩ ũhoro makoragwo mabangĩte irio na njĩra ĩyo. Ũkoraga matunda, mboga cithiĩte. Ndwagwo nĩ kuoya ciothe ũkĩamba kwĩmbagĩrĩra. Wona mũndũ ekĩrĩte ta irarĩ handũ ira ndikũgamba kũgweta hanĩha. Ũkona mũndũ ekĩrĩte matunda, mũkimo, mũcere na cabaci na stew na ndũma na ngwacĩ. Okay, wagwo nĩ ũkorwo nĩ irio ũrenda gũ select thĩinĩ wa buffet. Okorwo nĩ starch, take one starch. Okorwo nĩ protein, oya protein imwe. Okorwo nĩ mboga no ũtukanie mboga cigana ũna. Nĩgetha rĩrĩ tondũ time yako ya ũrĩa digest nyama ya ngũkũ na ya mbũri ĩrĩkorwo ũndũ ũmwe. Na nganda citikire njega tondũ rĩrĩ ngĩona mũndũ oya thamaki to fillet akagũtha ngũkũ ya gũkarangwo akagũtha nyama ya stew na choma na bado no urana agĩcarĩrĩria kanyama kangĩ mũthemba ũngĩ. Ono no bad manners. Tondũ bad manners nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũrabatara ũguo nĩ ũrabatara ndũĩ ndakwĩra tũtikarĩage irio na maitho tũgacirĩage na rũrĩmĩ tũgacirĩaga na hakiri atĩ ũgĩthiĩ kuoya irio kũrĩa atĩ nĩkĩ gĩkĩ ti mũkimo ũkamĩta starch ũgathiĩ tondũ mwĩrĩ witũ ndũbataraga irio ũbataraga nutrients ũbataraga kĩrĩa kĩ irio-inĩ icio. Ona korwo irio icio cia hihinyo itwo nutrients ona uti mũndũ gĩkarĩa kĩndũ. Mwĩrĩ ndũrabatara irio, mwĩrĩ ndũrabatara ndaimbe, mwĩrĩ ndũrabatara ũtũmĩre kĩrĩa warĩa. Ũguo rĩ ũkorwo nĩ wathiĩ raini ya irio rĩ ũkĩoya cabbage rĩ ũkamenya ici nĩ vitamins. Ũgĩthiĩ ũhange ũkamenya ici nĩ starch. Ũgĩthiĩ ũhange ũkamenya ici nĩ proteins. Na ũmenya gũtirĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ kwaga carbohydrates kana starch. Ũguo ũngĩaga carbohydrates gũtirĩ mũrimũ ũngĩrwara. Nĩ ũkani ũguo. Kĩrĩa mũndũ atagwo nĩ kwaga nĩ fat, ndagwo nĩ kwaga vitamins, na ndagwo nĩ kwaga fiber, ndagwo nĩ kwaga protein. Protein nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. No nĩ kũrĩ carbohydrates iria twĩtaga complex carbohydrates. Carbohydrates